Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkirĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo nĩ gũthurwo nĩ Ngai na kwamũrwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Mwikaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo o ũguo tũtariĩ, o ũguo tũhana, tũtegwĩtigĩra na tũtekũmakio nĩ mũndũ. Twĩna hinya na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Ũguo mwikaribu sana na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Tondũ tũtiĩrĩganĩte, rekei twambe tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata na tũũranie mũrĩ irĩkũ, njũrĩ irĩkũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. No gũtirĩ na ũndũ mũhĩtanu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na Ngai nĩ ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩgwĩta Ngai wakwa, Ngai wa ũhonokio wakwa, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, Ngai ũrĩ ũgitĩri mũnene, Ngai ũrĩ ũmenyereri mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova maririkane, no mahotanĩre, na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama, na twaingĩra mathaa maya ma ũtukũ, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire kwarĩrio nĩwe, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na nĩho tũrathoma mũrĩithi ũrĩ tha. Twetie roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na nĩ wega gũkũmenyithagia o ũrĩa tũreka na ũrĩa twĩrirĩirie. Nĩ twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte na nĩwe watuire mũrutani witũ na mũtũteithia ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩama tũririkane no tũhotanĩre. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ harĩwe we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe cia andũ aya rũa, kĩrĩa gĩothe andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre, hinya na ũhoti waku reke wonekane igũrũ rĩao. Twarana na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma mũtino, mahinda-inĩ maya ma ũgwati, Jehova, nĩgetha ũtorania waku ũkorwo ũgĩtũtwaranĩria mũthenya na ũtukũ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Tweiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca nĩ mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩhana atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na no ndĩrakĩroraga ngakĩona mũrĩ o kuo, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri ehokeku, na andũ mendetwo nĩ Ngai, na andũ mendete Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩgetha tũtungate Ngai, na twĩhokeirwo nĩgetha tũkenie Ngai. Ũguo ngamenya we nĩ wĩhokeirwo handũ wĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri kana wĩ ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na wĩhokeirwo handũ nĩgetha ũteithie Ngai, ti nĩgetha ũteithie mũndũ, na nĩgetha ũconorithie ũthamaki wa nduma. Ithuĩ tũtĩithagia ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo tũkagoca Ngai na tũgetĩkia Ngai na tũkenda Ngai. Thikũ ici itarakoretwo ndĩ na inyuĩ kuma Monday, Tuesday na ũmũthĩ Wednesday, nĩ thikũ nyingĩ, maita maingĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩte thimũ kũmenya kana kwĩna thĩna. Gũtirĩ na thĩna, nĩ ndĩmwĩraga rĩngĩ nĩ twetagĩrĩra gũthikĩrĩria kũrĩ ũrĩa Ngai arenda, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte gwĩka ũũ ũgakoragwo ĩkĩka ũũ, rĩngĩ ũkoragwo ũbangĩte ũũ ũkarĩrio ũkerwo ũũ, kana ũgatũmwo haha, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa kũgocithia Ngai mũno, na ũgakorwo ũrĩ wa gũteithia Ngai mũno. Ũguo niĩ mwena wakwa ndirĩ toro na ndigondereire, no ndĩrakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩkũ, we mũnene, wĩkũ, nĩkĩ ũtaraingĩra? Andũ acio nĩ mangenagia mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Na andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩ thayũ, kwendaga kũigua ũguo. Na angĩ makahũra thimũ kũũria, we nĩkĩ ũtaraingĩra online? O mũndũ oragia na design yake, na andũ acio othe moragia tondũ twĩ ndũgũ nao, na nĩ mendete Mwathani mũno, na matingĩenda angĩona ũru kana angĩona thĩna. Na angĩ makandĩka audio, angĩ makandĩka message. Ũguo nĩ mũgeragia mũno na Ngai amũrathime. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩkũria ciũria icio nĩ akwendete, nĩ akũhoyagĩra, na nĩ endaga tũtwarane hamwe ũthamaki-inĩ rũgendo rũrũ.
tondũ nĩ rũkũbatara mũrata rũgendo rũngĩthiĩ wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya, na ngona rũgendo rũrũ tũnyitĩte andũ na ariũ na ithe witũ rũtikwenda ũhinga. Ndĩronire ngoro kwĩ ngari tũrĩkangaga magũrũ, nĩ ngari ĩtagwo ũhinga. Ngari ĩtagwo ũhinga. Ũthamaki-inĩ wa Ngai, ngari ĩtagwo ũhinga nĩ ngari ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matoragia kũrĩ ũrĩ, no matirĩ na ũndũ, mena gĩkeno na makamenya ũcio thayũ na sawa, na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wakorwo ndũragio ũkamenya ũrĩ o Ngai-inĩ na nĩ ũrahoya. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũtoka ũyũ, na ndiĩ tũkũhe number plate irĩkũ. Ndiĩ tũkũhe number plate ĩrĩkũ. Ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩ mũkũmĩethera number plate, nĩ inyuĩ mũkũmenya ũkũmĩtania nakĩ, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndarora ngari ĩyo rĩ, amba ũnjĩre ũrĩa we ũngĩmĩta, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ, na nĩ KK. Ngari ĩyo nĩ ĩgũkwama, itakwama. Nĩ ĩgũkwama. Na ndĩgũthondekeka nĩ mechanic, ona yetherwo professional mechanic arĩa meĩtaga automotive, sijui engineer, sijui what not, ndĩthondekeka. Tondũ ngari ĩyo yenyewe nĩ ũhinga, ĩkuĩte ũhinga, maũndũ mayo mothe nĩ mũhinga. Ngari ĩyo ndĩrĩkia rũgendo. Na wakorwo nĩ ũtonyete ngari ta ĩyo rĩ, miume. Uma ngari ĩyo. Na ũmenyerere mũno ndũkoime wĩna kĩrema. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ gũikarĩra gĩtĩ gĩtarĩ kĩhure, either wabici, either ona gwaku mũciĩ, kana ona kanitha na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna nguo cia white rĩ, kana nguo yothe rĩ, nĩ ĩcoragĩrĩra gĩko. Na mũndũ nĩ aiguaga ang'ũrĩkĩte mũno, kana arakarĩte mũno, ũthiĩte gũikarĩra gĩtĩ handũ wĩcirĩtie nĩ gũkinya wakinya, ũgakora gĩtiuma kĩhure, ona kametha gaka ndoka nĩ ndoraga, na kwĩ rĩmwe gakoragwo ge kahure, kwĩ rĩmwe gatakoragwo ge kahure, kamera ici ũkarora ũgakora kũrĩ hure. Nĩ kũringanaga na mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra na ũtheru wa mũndũ ũrĩa mũndũ aciarĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ a kũringĩrĩria kũhura, kũrĩ andũ matarĩ a kũringĩrĩria, kũrĩ andũ marona ĩna gĩko na ndangĩoya kamera ĩna gĩko akahura. Ngari ĩno ĩtagwo ũhinga ĩna gĩko kĩayo. Ĩna gĩko kĩayo. Ndereba nĩ mũhinga. Ngari ĩyo yenyewe nĩ ũhinga. Nĩ ũkũnyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũgũthiũrũrũkanga tondũ wa ũhinga.
na kuri uria mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno arĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhinga. Na ũhoro ũcio nĩ tũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa ũhinga. He kiugo kĩmwe tu ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo. Ĩkoragwo nĩ Mathayo cigana? 23 kana 20? O kiugo kĩnyinyi mũno. Na kiugo ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ. Thĩinĩ wa Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ? Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ta rũga hau ũke thĩinĩ wa raini ya 29. Mathayo 23 twathoma raini ya 24. Ndĩrenda tũrũge hau tondũ nĩ ũhoro tũkĩũĩ mũno. Tũingĩre raini ya 29. Ndiũĩ kana nĩ ndathiĩ kahora kana nĩ twanyitanĩra wega. Na nĩ kwaria tũraria, ti reference ya Zekaria 10 nĩ mĩario tũraria. Atĩ inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 29. Matthew chapter 23 verse 29. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ni continuation, nĩ rũgano ũngĩthoma ũthome yothe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga. Nĩ tũratwarana. Na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, amba ũkinyie hau. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũtungata wa Ngai, nĩ ngũroraga mahiga ma anabii magemetio rĩrĩa me muoyo. Nĩ ngũroraga ngona atongoria atumumu nĩo matwarithĩtie ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩo ndereba a ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ngari ĩno maroiga nĩ athingu, maroiga nĩ anabii, no matirakũrana ndereba wao nĩ mũhinga. Matirakũrana ndereba wao aihũrĩtio hinga ngari-inĩ ĩno.
Uyu nĩ kĩrema aragũtigĩra, nĩ kĩrema aragwĩkĩra na ũnabii waku na ũtungata waku, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩraiguĩra tha atongoria arĩa metuaga atongoria kũrĩ makanitha-inĩ. Nĩ kũgeragĩrwo mogwati-inĩ manene na gũkagererwo maruo-inĩ maingĩ, no menyerera ndereba waku ũrĩa ũgũkuĩte ndagakorwo mũhinga. Nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu rwa mĩaka 80, rũgendo ũngĩthira na mĩaka 40. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũtongoria mũtumumu, ta mũtongoria wĩna ũhinga, ũkeraga rũmuru akameria ngamĩra. Akeraga rũmuru akameria ngamĩra. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Bwana asifiwe sana. No marĩonaga mehia nĩ maku. Ũkĩhĩtia hihi wĩke kaũndũ kana ũgerere gacĩra, maku matambagio na twaku tũigana rũmuru, no make marĩa manene menda arĩire na akĩmamenyera nĩko digest maradigestwo. Nĩguonaga arĩ wega tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai tũmenyerere mũno ndereba citũ iria iterebaga wĩra wa Ngai itigakorwo ciĩ ndereba cia ũhinga, na ngari iria tũingĩrĩte thĩinĩ wacio ũtungata-inĩ itigakorwo irĩ ngari cia ũhinga. Nĩ mũgwĩkĩrwo marema, nĩ mũgwĩkĩrwo ruoro rwa gĩko, na nĩ mũrĩtaranagĩrio hamwe na atongoria aya tumumu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maruga maingĩ mũno maharagĩrĩrio, na mangĩ nĩ mĩhothi ĩkoragwo ĩkĩoywo, nĩ sadaka ikoragwo ikĩoywo, nĩ mbeca ikoragwo ikĩoywo. Maruga mothe, birthday, gũthiĩ kuona aciari, mĩcemanio yothe ĩcemanagio mahinda maya. Tondũ ndĩraga Ngai angũrĩrie ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio, na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mathiko matuo mũcemanio special, atĩ no ngĩcererwo nĩ kũrutĩra mũndũ ciringi 10 nĩ egũkũririkania kwĩra na baba witũ akuire na ndwandirikanire, nĩ njetereire M-Pesa. Thikũ ici nginya mathiko matuĩkire ceremony. Ũngĩtwo nĩ mũndũ harambĩ nginya ya kanitha, ũcererwo nĩ gũthiĩ mũthenya ũcio, tani harambĩ cia kanitha nyingĩ nĩ njĩtagwo rĩngĩ ngariganĩrwo andũ a Ngai, no agakũririkania ona thutha wa mwaka. Ndagwĩtire harambĩ nduokire, nĩ ndetagĩrĩra kĩndũ kuma kũrĩ we, na rĩu agũtua kĩmene tondũ tũihũrĩtwo nĩ ũhinga. Nĩ twambararĩtie Ngai ĩho ĩtagwo mbeca,
na njĩra nditũ mũno. Na Ngai ũyũ nĩ ithũkĩtie meciria maitũ, tondũ andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. Andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩcemanio mĩingĩ mũharagĩrĩria ya gũthiĩ kuona aciari, no nĩ mbeca irendekana. Tondũ atongoria anyu nĩ hinga. Mũtirakũrana ruoro rũgĩtema. Mũtirakũrana riũa rĩkĩratha. Inyuĩ no ngari mũikarĩire mwetereire mũkuo. Ndereba nĩ gĩthire. Tondũ wa trustire gĩthire wa nding'ũri tarĩ Ngai. Inyuĩ na inyuĩ atongoria tumumu mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Kĩrĩndĩ gĩkĩ mũkuĩte tondũ nĩ mwakĩhĩngĩcire meciria. Ũgũkua ũgĩtige. Tondũ nĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ egũkĩhonokia. Jesũ ũrĩa wokire gũkuĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, thakame ndĩthamĩte mũtharaba-inĩ. Thakame ndĩroretio nyũmba-inĩ cianyu. Thakame ndĩthamĩte harĩa mũtharaba-inĩ. Tĩkia atĩ kwanyu nĩkuo gwĩ thakame. Ĩrĩ o harĩa mũtharaba-inĩ na no njigũ. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtithamĩte gũgatuĩka nĩ gĩoka gũkũ gwakwa. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndongoragia nĩ egũkĩhonokia. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndakorwo nĩ ndĩkĩrĩagĩra ng'ũrũ no hinga, Ngai nĩ ekũmũhonokia. No Ngai ahonokagia mũndũ ũrĩa ũrenda kũhonokio. Kwanja hakinya nĩho honokio. Ngai akũraga mũndũ ũrĩa ũrenda gũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mbĩrĩra cianyu nĩ ng'emie ta mũnyũ na mũnyũ. Tondũ kũrĩ andũ mohaga andũ makenda mũkuĩre moko-inĩ mao. Niĩ ona ndingĩkwandĩkĩra he kũndũ ũngĩkuĩra. Ndingĩenda gũthoma rũgano harĩa andĩkagwo atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Ingĩmenya ũrakuĩrĩire ha. Tondũ nĩ mbara ũrũĩte. Nĩ ũhinga mũtheri. Ohorai andũ a Ngai matungatĩre Ngai ũrĩa we. Ohorai andũ a Ngai mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie mĩciĩ kwanyu. Mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie maruga-inĩ manyu. Tondũ nĩ ũhinga, nĩ ngari ĩtagwo hinga tũingĩrĩte ithuothe. Andũ aingĩ rĩu ona magĩaga na ũhoro wa gũcokanĩrĩra. Ta rĩu kanitha nĩ ingĩtana ngakorwo kĩu gĩkundi gĩothe kĩa njatha-inĩ nĩ gĩakwa. Atĩ ndĩna kaũndũ nĩ megũka nĩ mekũrũgama nani. Ũguo nĩguo mĩthingi ĩrĩa tũhandĩte makanitha nayo. Andũ aingĩ nĩ marathiĩ makanitha nĩgetha mateithio marĩ na manyue. Matirathiĩ kũmathia ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũrĩa twendete. Marathiĩ kuona ũhinga tondũ maingĩra ngari ya ũhinga. Ndereba nĩ ũhinga mũkona ũrĩa na ũhinga wa ngirĩndi, ũyũ nake na ũhinga wa fece, ũyũ no to meet, ũyũ no twarane. Nĩwe ũrathura ũhinga ũrĩa ũkwenda gũtongoria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngari nyingĩ ciretwo hinga. Mwathani arogocwo. Na mũtingĩtaũkwo to mũrĩ ahonoku. Mũtingĩnyita to nĩ mwĩthomagĩra kiugo. Harĩ mũrita wa thengire wa Roho Mũtheru thĩinĩ wanyu, roho wa gũkũũra no kĩaga. Nĩngenagio mũno ngĩciria ũhoro wa Noa.
tumuĩ nuhu na gĩkũyũ ithuĩ tũtitinda tũkĩaria ithũngũ twaragia gĩkũyũ kĩega nuhu kwanja gĩkũyũ gĩtarĩ kĩogomu na rĩu tũmaragia gĩkũyũ kĩogomu me kĩrĩa-inĩ nĩ tũiguaga ũrĩa maroiga tondũ rĩngĩ nĩ a Kĩrĩnyaga angĩ nĩ a Embu angĩ nĩ a Meru na nĩ aitũ nuhu ndaiga nuhu nĩ mekũigua thĩinĩ wa nyamũ-inĩ iria nuhu athurire thabina thĩinĩ ndĩarĩ na ũhinga ndereba ndarĩ na ũhinga mwaki wa thabina ndarĩ na ũhinga Mwathani arotũiguĩrĩra tha no ithuĩ thabina ĩrĩa twakĩire Mwathani ĩiyũrĩte ũhinga ndĩngĩhonokia kĩrĩndĩ makanitha marĩa twakĩire Jehova maihũrĩte ũhinga mabundi nĩ ũhinga matereba nĩ ũhinga mafoamani nĩ ũhinga ũguo ndĩhonokia kĩrĩndĩ kanitha no thakame ya Gatũrũme nĩwe kũhonokia kĩrĩndĩ rĩu ti kanitha ikũhonokia kĩrĩndĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo kũndũ kũingĩ tũhenereirio na maũndũ mahũthũ mũno kwĩ mũini wateithĩtio nĩ Ngai akiuga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ya Ngai nĩwe ũgũthura mwĩtano ũrĩa wĩtĩtwo nĩ ũrĩkũ na kaingĩ nĩ ũgwĩkora wĩ mwĩtano-inĩ wa ũhinga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngari ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo ũhinga ũhinga phase 2 ũhinga 001 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ithuĩ laini ya 30 ĩroiga atĩ tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũraruta ũira tũkoiga Ngai witũ oigĩte tũtikanoragane tũtikoragana oi nĩ kanua ithuĩ nĩ kũninithia tũraninithia mwĩto ũrĩa wĩ wa Ngai iheo iria ci cia Ngai no nĩ tũrahĩngĩca andũ tũkamera ithuĩ tũngĩarĩ muoyo ũguo tũiguaga nabii moragirwo tũtingĩetĩkĩrire kũmoraga no nĩ kuga tareke ngwĩre ũndũ aya moragaga anabii na ũthikĩrĩrie wega gũtarĩ igongona mararuta ũmũthĩ ũyũ kũragithia anabii na andũ a Ngai kũrĩ igongona ũraruta rĩrĩa nĩgetha ũtonge na nĩgetha ũgĩe ngumo monona gũkuĩtwo Kenya na andũ magatwarwo makanitha-inĩ makahoerwo thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ kuma hau na hau kanitha ũkambarara tondũ mwĩna maitho makuona na mũtirona tondũ thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo nĩ ngari ũhinga 001 kana 002 o rĩrĩa mũĩ wega mĩtino ya barabara nĩ inyuĩ mũmĩambire kũrĩ andũ a Ngai marathiĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tareke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 23 tume hau 24 tũingĩre hau 23 kaĩ mũrĩ na haro-ĩ Mathayo 23 kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici
nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 na terere na bitharĩ na thu. No rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha. Mũtirĩ tha, mũtirĩ tha, mũtirĩ tha na anake anyu, mũtirĩ tha na airĩtu anyu, mũtirĩ tha na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũtirĩ tha nacio. No hĩndĩ ya kũhotha mwĩtuaga nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire kanitha. Menyerera mũno ndũgakorwo umĩraga o hĩndĩ ya kũhotha. Ona gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Karekei tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa ũhinga. We nĩ ũyũ ũhinga waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũhũthũ wa ũhinga waku, nĩ ũyũ ũritũ wa ũhinga waku? Na ngoro nĩ ikũranaga ũhinga, ũkamenya ona ngĩaria haha ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩna ũhinga. No harĩwe ngĩaria ngwaria ũhoro wa andũ arĩa moragirie anabii a tene, ũrĩa atũmwo Mwathani maherithĩkire, no thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Ngĩaria ũhoro wa ũtonga, ngwaria ũhoro wa Johana Mariko ũrĩa atiganĩirie Paũlũ rĩrĩa arĩ na ibataro, makĩoyana na Baranaba magĩthiĩ kũrĩa mathire. No thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya andũ aya ndĩmaroretie ngari-inĩ ĩno ya ũhinga, ndĩmohete na ũhinga, ndĩmohete na wara nĩgetha matikamiume. Ngari yakwa yoneke ĩna andũ. Kũndũ kũingĩ ũhinga nĩ ũtambĩte mũno na nĩguo ũrarĩra. Bwana asifiwe sana. Tigai ũhinga ariũ na arĩ ithe witũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Arĩa mekũigua maigue, arĩa megwĩtĩkia metĩkie, arĩa mategwĩtĩkia matingĩtĩkia. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aingĩ ona magĩũka gũkũ maroka na ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maroka na ũhinga. Ngoro yaku nĩ ũĩ wĩna ũhinga. Eheria ũhinga thĩinĩ waku. Na wamenya wĩ ngari-inĩ ya ũhinga na ndereba nĩ mũhinga, miume. No mĩthengere mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Miume. Uma ngari-inĩ ĩyo. Tũtongoretio nĩ atongoria itumumu, no tũtiramenya. Tũtongoretie kĩrĩndĩ kĩa Ngai tũrĩ atumumu, kĩendige kwĩyeheria ho. No Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Tũtongoretio nĩ ũtumumu mũtheri. Tũtongoretio nĩ ũhinga mũtheri. Ũguo nĩ tũkũbatara ariũ na arĩ ithe witũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ona niĩ ndĩmenye na ndĩtaũkwo, na njĩre Ngai ingĩkorwo ndanakorwo na ũhinga ngari-inĩ ĩno, njehererie ũhinga.
terere ũyũ ũhothagwo nĩ tũhuti twa gĩthaka twa mĩgũnda kana twa bũrũri. Ũguo no indo cia Ngai. Hinya ũcio wonaga wĩ naguo wa kũruta wĩra no hinya wa Ngai witũ, no ũtorania wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No hinga nĩ ũgerithagĩria andũ kĩrĩma-inĩ mũtarahota kwambata, kana mũrambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ, mũkambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ. Ũhinga ndũrĩ ũthii wa na mbere. Ũhinga ũthii wa na mbere waguo wakanaga ta mwaki wa nyeki ũgacoka ũkahora. Mwaki wa ũhinga wakanaga parara ũgacoka ũkahora. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai aiguĩrĩre wĩra ũyũ wake tha tondũ nĩ wĩhĩtĩirwo. Ithuĩ tũtingĩhota kũiguĩrĩra wĩra wa Ngai tha, no Ngai aiguĩrĩire wĩra wake tha. Na mũtikakae kana muge hui, rekei Ngai arute wĩra wake ũrĩa arenda kũruta. Na mũtigecirie Ngai ndaraigua, mũtigecirie Ngai ndarona. Maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ arona. Maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ araigua. Maũndũ mothe marario Ngai nĩ araigua. Angĩkorwo matũ make makĩragwo matirĩ njika rĩ, ũrenda gũthondeka we nĩwe ũkũiguĩra Ngai. Angĩkorwo kũrerwo maitho ma Ngai matirĩ njereri rĩ, we nĩwe ũkuonera Ngai. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutire mũtharaba-inĩ rĩ, akiugire nĩ warĩka. Ũramakio nĩkĩ? Uma ũhinga-inĩ, wehere wara-inĩ wothe wa mũcukani, tũtungatĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. We nĩwe wamũrĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. Na ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtwarana nacio. Ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtua bodyguard kana ndereba, tondũ nĩcio nyingĩ. Na njũkĩ ndũngĩmĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ na ũnyite mũno. Njũkĩ ndũrĩ wamĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ. Yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo. He handũ ndathire mũkawa-inĩ ngĩtia concussion, na nĩ mũkawa-inĩ na nĩ kũhinge, nĩ gũkĩrĩ gũtheru na maũndũ mothe nĩ mega. No ndetia concussion ngĩreherwo kaũkĩ kanini mũno ge na kanyamũ-inĩ. Tũindo tũu nĩ mũtũĩ, tũkuaga ũkĩ kanyamũ kaigana ũguo. Ũkĩ ũcio kũigĩrĩrwo metha-inĩ na nĩ mũkawa-inĩ. Njũkĩ ikĩihũra hau. Ndonire mabocwo gwakia kando nĩgetha njũkĩ ithame, tondũ njũkĩ itiũmbaga mwaki-inĩ, ciũmbaga kũrĩ indo ciacio. Mwathani arogocwo. Ngwĩre o rĩngĩ, njũkĩ ndũngĩmĩkora ĩkĩũmba kĩoro. Njũkĩ yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo, na ndũngĩtukania njũkĩ. Nĩ ũkwenda kũmenya ndũngĩtukania njũkĩ? Ta nĩ ũgathiĩ ũringie cukari ũnyitane, ũhane kĩhigai cukari ũcio wa maĩ kana cukari nguru, ũige haha na ũige kaũkĩ gatata kamwe haha. Njũkĩ itingĩrũgama hau harĩ cukari wa nguru, ikũrũgama ũkĩ-inĩ wacio, tondũ ndĩrĩ ũhinga. Nĩ ũĩ cama wayo, ũrĩa ũnungaga, ũrĩa ũcamaga
na ũrĩa ũtariĩ. Wakĩrwo nĩ njũkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ko ũteyũĩ, kaĩ ũtemenyaga, kaĩ ũtetaũkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩ ũtambagwo nĩ njũkĩ, tondũ njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa ũkĩ. Njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa kĩrĩa ĩkuaga, na nĩ ĩkoragwo na value ya indo ciayo, na ĩkoragwo ĩrũrĩte mũno. Tau na hau gacũkĩ kau gagĩũka hau, tũcũkĩ tũu twĩrĩ tũtatũ tũgĩũka, tũkaga tũrũrĩte mũno, nĩ ũcio woya indo citũ. Bwana asifiwe sana. Nawe gũtinda ũkĩhura ũguo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kabe ũteyũĩ, cama waku wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũĩ. Ndũĩ cama waku wohonokio. Ndũĩ cama wa kiugo kĩa Ngai. Ndũĩ. Ndũĩ cama wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kota kũranaga. Rekei tũmenyerere tũtikae gũkĩrwo nĩ njũkĩ, tondũ thakame ĩrĩa ĩ igũrũ mũno tũtiramĩkũrana, ya Jesu Kristo, tũtiramĩkũrana. Tũtirakũrana thakame ĩyo ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Na njũkĩ nĩ ikũranaga ũkĩ wayo. Okay, ndikĩrĩ ndeka experiment, ndikae kũheana ũrĩa gũtarĩ, no nĩ ndĩgeria gũtukania ũkĩ na kĩndũ kĩngĩ. Although gacimero ka ũkĩ nĩ gakoragwo ke igũrũ mũno, menye kana njũkĩ hĩndĩ ĩyo no ciũmbĩrĩre hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo njũkĩ ĩkũranaga cama wayo, ona ĩmenya cama wa mũtharaba. Kũrana ruo rwa mũtharaba. Menya thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ. Jesu agĩgakinya harĩa Gethsemane, nĩoĩ wĩra ũrĩa arutĩire Jehova Ngai. Ruo rwa mũtharaba nĩ arũĩ, nĩ amenyaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Jesu okire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndanoka ira. Tiguo guo hunjia twĩtuaga atĩ rĩu nĩ twacika twambĩrĩrie kuga Jesu arokire, aroiga nĩ ndoka. Nĩ gũka okire, ti arokire. Ai, acheni upusi. Bwana asifiwe sana. Ate Musa arathire kwa Firauni. Musa erire Firauni, Musa erire Firauni. Tiga ithe gwetha kĩũndũ gĩa kũguoyohia andũ a Ngai. Mĩaka ĩigana ũroiga atĩ Musa erire Firauni. Onawe ko toĩ ko tathomete umenye ũhoro wa present participles, past participles. Bwana asifiwe sana. Past tense. Hallelujah. Rekei tweherie ũhinga ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũmenye mũcamo witũ. Menya mũcamo waku. Menye mũcamo wa ũhonokio waku. Menya mũcamo wa mũtharaba ũrĩa watariĩ. No menye ruo rwa mũtharaba. Ndũramenya. Menya mũcamo wa thakame ya mũrũ wa Ngai. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, menya mũcamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mũcamo
na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge amen. Tondũ mũcamo tũtirakũrana mĩcamo itũ. Nyambe tũre kana mũrata-inĩ wa Ngai ena andũ. Mũrata wa Ngai arĩ o haha ndarĩ na ũru no eyũmĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya mũcamo waku ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ thikĩrĩirie mũno kũingĩra Jambo Radio ndaremwo. Tondũ nĩma na mahoya maritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ mahoya maritũ. Na ũguo nĩguo ngoretwo kuma Sunday. Ngera Ngai he wĩra ũyũ waku mũcamo. Tũtĩo na tũkũrane mũcamo waku. Tũtĩo gũkĩrwo nĩ njũkĩ. Ona mwatũ-inĩ wa njũkĩ ndũngĩona ngi. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ tũroneka kila mahali. Tũtiĩkũranĩte na tũtiĩ mũcamo witũ. Tondũ wohinga. Tũtiĩkũranĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩrenda gũthikĩrĩria, kĩgĩthikĩrĩrie. We menya mũcamo waku ũrĩa ũtariĩ. No menye ũkũrũgamĩra ha mũcamo-inĩ waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ga 28. Nĩ ciugo hũthũ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Hau ona tiho. Ingĩra kamũra-inĩ ga 38. Nĩ kiugo ũcio nĩ mũgendi, ũrĩa tugaga mũgendi. Mũgendi wa 39. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie statement ĩno kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Laini ya 38. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Hallelujah. Tarikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa laini ya 38. Na wĩre Ngai akũhe revelation na akũhe references. O laini ĩyo tu Ngai akũhe we. Niĩ ndigũgwethera. Tokiugo kĩna reference nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Kinyia hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ nĩ itigĩtwo irĩ thuthĩku. Meciria maitũ nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ itigĩtwo ĩrĩ mĩthuthĩku. Nyũmba yaku nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nyũmba yaku nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Kinyia hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ nĩ itigĩtwo irĩ thuthĩku. Meciria maitũ nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ itigĩtwo ĩrĩ mĩthuthĩku. Nyũmba yaku nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku.
maundu maku nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku, tiga kũmaka, ũkĩra wĩre Ngai nĩ ngũregana na ndereba ĩtagwo Hinga, nĩ ngũrega kũingĩra mbathi ĩtagwo Ũhinga, ona niĩ mwenyewe ndigũkorwo ndĩna ũhinga wĩra-inĩ waku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ mũrĩ na haroi, inyuĩ atongoria aya atumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa mũtuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo nĩ mehia maigana rumuru, no marĩa maingĩ ma andũ arĩa maramũtuĩra cira mena mehia maigana ngamĩra nda-inĩ ciao. Mehia marĩa matũmaga mũrũgamio makanitha-rĩ na mũingatwo na mũhingwo kũrĩa gĩathĩ-rĩ maigana rumuru, no arĩa maramũrũgamia gĩathĩ-rĩ na arĩa maramwĩkĩra mĩhingo ĩrĩa kananĩtio ũhoro wayo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Paũlũ rĩa Korinitho-rĩ, mehia mao menda maigana ngamĩra. Inyuĩ mũgemagia mbĩrĩra cia nabii na mahiga, mbĩrĩra cia andũ arĩa athingu, mwagemia gĩkuũ kĩa andũ a Ngai me muoyo tondũ nĩ mwahota kũmahĩngĩca meciria. Ngai ndaigue tha ohore kĩrĩndĩ gĩake, na nĩkĩ ohore? Tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩkĩ ohore? No nĩ tondũ wa ũtongoria ũtumumu, na ũroka na kiugo kĩa Ngai, ũroka wĩyohithanĩtie na mũraika wa ũtheri atĩ nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maitithirie thakame ya nabii. Na kwanja tũkagarũra hanini, nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maraitithirie, nĩ tayarĩira thakame ya andũ a Ngai a tene. Ĩhĩ, heana ũhoro wega, tiga gwĩtua kĩrĩa hau. Eheriai ũhinga nginya nĩme-inĩ cianyu, ona mwarĩria wanyu eheriai ũhinga. Atĩ rĩrĩa Musa araingĩrire kwa Firaũni, arathire arakora Firaũni, athire agĩkora Firaũni, nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthirangu. Ngai nĩ ararora nginya mĩtamũkĩre ya ciugo citũ, akanyarara. Tondũ tũtirakũrana mahinda na mathaa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩreraga mũndũ ũngĩ, niĩ ndikoigithia mbu kanitha, tondũ mbu ĩkoigwo kwa ngoma nĩgetha gũkũrĩkane. Aranjũria wanjĩra atĩ ndikoigithia mbu kanitha. Kanitha sio wapi nduru ya Yesu, nduru iko kwa Shetani. Kanitha ni shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe. Tuthio tugithoma Mwathani arogocwo. Te wapi nduru ya Yesu? Kwa ngoma nakuo andũ makoigaga ambu, makoiga ambu magwa atĩirie tondũ me rwĩmbo rũu ngĩrũina nĩguo ndĩragĩire na that revelation. Mbu ĩkoigwo kwa ngoma. Ndiga for now ndikwamba kugithia mbu kanitha, na ndanaigithia ona nyue mwana kiuga amen kanitha. Tũrathiĩ tũkĩhonokaga o mũthenya we. Bwana asifiwe sana. Wathikĩrĩria rwĩmbo rũu atĩ andũ makoigaga ambu, maroiga ambu nĩkĩ? Nĩ ruo magĩcinwo nĩ mawaganu mao, atĩ na makoiga ambu magwatĩirie. Niĩ ndikoiga wapi nduru ya Yesu, ndĩriugaga shangwe na vigeregere ya Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ andũ a Ngai, tigai kwenda kwamba gũthekia thaa ici. Ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ.
producer Muthoni tarona niki kiratuma gũtuĩke nyamũ ĩno nĩ ĩratinĩka na twĩ live, yes, niko live. Acio maroria kana day live. Ndiramenya ĩrakatika nĩkĩ, ĩratinatinĩka nĩkĩ. Ndinamenya nĩ ndona nderwo, na nĩ hĩndĩ ndona, nĩkĩo nyendaga gũikara ngĩrorangaga thimũ, ngamenya ũrĩa kũhana na ngamenya ũrĩa gũikarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a ithe witũ, tume ngari-inĩ ĩno ĩretwo Hinga. Ndiũĩ kana hena mũndũ wĩna complain ya mĩtambo gũkorwo ĩgĩtinatinĩka tondũ ndũrĩ na thĩna ĩnaguo, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra. Nĩ ndona andũ erĩ, nimeona watu wawili wakisema hivyo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ nĩ mwaragia nĩgetha kũrĩa kwĩna mahĩtia tũgathondeka, na twathondeka rĩ nĩ gwitũ ithuothe. Nĩ mũkũnjĩra ndore iko sawa sasa. Amen. Ndinakĩmenya nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩ, to maũndũ maingĩ nĩ marore wega mũno kwa ihinda rĩrĩ. Tũrathiĩ tũ-upgrade kahora kahora, tũkĩrutagĩra wĩra Ngai ũyũ wĩra kahora kahora. Ũguo na kũrĩa kwĩna thĩna ndona message icio, na nĩ ũgwati gũkorwo ngĩaria itaraiguĩka. Ũguo timu yothe ya production no nginya ĩcokanĩrĩre tũmenye no ĩna thĩna, tũmenye nĩkũ kwĩna thĩna. Wote lazima niwaforwardie hiyo message. Thaa ici tũtirenda itherũ, tũrenda kũruta wĩra. Mũndũ abairũ bande yake ndakoige ndanerwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. So ũndũ ũcio nĩ mwega, na nĩ mweka wega nĩ kũmenyithia. Ndĩraiguĩka ngĩtinatinĩkaga tondũ lapero nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, internet nĩ njega, na tũgakĩgoca Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ. Na twarĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo 23:38, atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Na ndakwĩra wethe reference ya kiugo gĩkĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũnjetereire Jambo Radio, nyuma na ihoya no nginya ingĩrĩkirie, na nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio no nginya ngorwo ngĩũrĩkia. Na nĩ mahoya makoretwo na heho nyingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Na rĩngĩ ona wona wanjaga ndũgecirie atĩ hena thĩna. Wona wanjaga ona we etha handũ wĩre Ngai, ririkana wĩra waku, ririkana gĩthiro wa nding'ũri, ririkana kanitha waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũgĩkĩhoya mũno nĩ tondũ nginya wa mũthenya wa mweri 7 no tũgatũngana, no tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na ũndũ ũrĩa Ngai atwĩhokeire no nginya tũkĩrũgame naguo. Na angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai, ĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri wĩtĩkie Ngai.
ũgitĩri ũrĩa tũrabatara nĩ wa Ngai witũ, ti wa mabodyguard, nĩ ũgitĩri wa igũrũ. Araika a Mwathani, Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa gwathĩrwo arangĩri, na arangĩri aya aitũ nĩ a magegania. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, ndũngĩthĩnĩka nĩ maũndũ mamwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa othe mokĩte marĩ atungatĩri, mũigue mũiganĩire na mweterere o hanini, kamwaka gaka kambe gathire, na nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ũrĩa mũbangĩire, na mũigue mũiganĩire mũno, ona arĩa marequestĩte na thimũ appointments, Ngai amũrathi, mũtikamake. Na ndũkagere njĩra ya ũhinga gũthiĩ kũgeria kũregister kanitha. Andũ acio marathiĩ gũkũregister kanitha, wambe menya kana nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, kana no macini mathondekaga. Mũndũ wa macini ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩra nĩ aregistaga kanitha, no akorirwo na maũndũ make. Ũmenyere ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũmenyere mũno ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũkĩrwo nĩ ũkũregisterwo kanitha, no tige ũhinga, ũkana ũtheri, ũnjĩra ndĩrenda ũndũ mũna. Na ndĩrarĩtie na ng'ani ũrĩa ũnyendagĩria macini. Aranjĩra nĩ oĩ kũregister kanitha. Ndoĩ kanitha iregistagĩrwo wabici-inĩ cia thirikari, na kũrĩ na document iria ciendagio, ciĩtagio, ti ciendagio, ciĩtagio. Menyera ndũkae gũitanga indo ciaku ũkĩhenio. Na tungatĩri Ngai amũrathime, arĩa mũkaga kũũria ciũria, na Ngai amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kei tũhoe. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Tũteithie tũtikaingĩre ngari-inĩ ĩtagwo ũhinga, na ndereba ndagakorwo nĩ ũhinga, na ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ ũhinga mũtheri. Ngai tũrekere nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, na tondũ watwĩra nyũmba citũ nĩ thuthĩku, ũguo honokio witũ nĩ mũthũngũthie. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngoro citũ nĩ thũngũthie. Andũ aya no mage gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mataũrĩre. Ti ũhonokio witũ nĩ mũthuthĩku, ngoro citũ nĩ thuthĩku, nyũmba citũ nĩ thuthĩku. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Twanena mũthenya wa mweri 7 moko-inĩ maku. Nĩwe ũĩ nyũmba citũ ithuthĩkĩire kũ, na nĩwe ũĩ ũgũcirũnga atĩa. Twetĩkĩra ũcirũnge. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Lathima andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku, itugĩ cia wĩra waku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Maturagia maru magetana. Mahoyagĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Ũnjĩrĩrie mũndũ arũgamaga na wĩra ũyũ nayo ĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye. God bless you.